Debate on this bill will... Rĩrĩ mũtaratara wa watho wa kĩgĩna wa mwaka wa 2023 ũrĩa ikereka-inĩ rĩa mũthia rĩa gũikĩrio kura mbunge-inĩ ya bũrũri, gĩcunjĩ kĩmwe kĩa mbunge kuma kaunti ya Kiambu nĩ meranĩire kũũnyita mbaru nĩguo ũhĩtũke. Na ithuĩ mũrũgamo witũ wa Gatũndũ North nĩ mũrũgamo ũmwe. Wa mbere gũkũ gũtirĩ nyũmba cia thirikari, no nginya tũke twakĩrwo. Wa kerĩ tũkwenda nyũmba igĩakwo andũ anake aitũ maheo wĩra. Wa gatatũ andũ aitũ matirongererwo igoti tondũ matiandĩkĩtwo wĩra kũu gwa thirikari. Wa kana acio mandĩkĩtwo matitũheaga kĩndũ, ũguo matinio nĩgetha ciũke iteithie andũ aitũ na twakĩrwo barabara. Ũguo niĩ ndĩ wa yes. Nĩ ĩraria ũhoro wa housing, nĩ ĩraria ũhoro wa development, toguo tũraria ũhoro wa mabarabara, nĩ ĩraria ũhoro wa kũhe anake aitũ mawĩra kũgerera housing, na nĩ mũrakĩigua nĩ tũraka affordable housing, na nĩ tũrauga Juja ĩkorwo ya mbere gukorwo president agioka gweka muthingi. Kama ule ambao ni mmoja wa wale watakuwa nakatwa, mimi nimesema yes. Tumesema yes hata kwa watu wa content creators. Mlikuwa mnasema mnafinyiriwa mpaka ati mnaambia mlipe kodi. Akiwa mtu ambao ako na mshahara wa 30,000 anakato kodi. Kwa nini wewe ambao unalipo 300,000, 700,000, 1 million pia wewe patiana kwa hii kiti? We pull together as a nation. Atongoria aya maugite thĩinĩ wa watho ũyũ kũrĩ na maũndũ maingĩ ma bata ma kũguna mũingĩ mũgarũ na manini marĩa makoretwo makĩhũthĩka kũhũra. Juja niĩ ndirĩ kahũa, ndirĩ macani, na gũtirĩ mũrĩmi wa gwakwa ũrĩmaga na iria. Ũguo ithuĩ tũkoragwo twetereire mĩako kũgerera kwara iria twĩ nacio na kwendia mahiga maya ma Ndarugu. Ũguo ithuĩ nĩ tũra support thirikari ũhoro wĩgiĩ affordable housing, nĩgetha customers kana andũ arĩa megũkorwo magĩakĩrwo manyũmba makorwo makĩgĩra mahiga gũkũ gwitũ Juja. Nĩ mũrũgamo amwe ya aikari matararegana naguo, no makauga kũrĩ na bata mamwe ma mendekithia na mũno ũhoro-inĩ wĩgiĩ mbeca cia waki wa nyũmba mathathaũrwo na kinyi. Joshua Aliu mũndũ ũyũ wandĩkĩtwo nĩ thirikari rĩ, na nĩ ararengwo gĩcunjĩ gĩa 3% rĩ, mbeca ciake ciĩ safe. Koguo no twende kũmenya mũno ĩ, nĩgetha ona mũndũ akĩrengagwo rĩ, angĩkorwo nĩ gũigithia ũngĩigithio rĩ, reke nyũmba ĩtige gwakwo nĩ mũndũ ũrĩa wandĩkĩtwo, yũke yakwo nginya nĩ mwana biacara ũrĩa ũkũhota gũkorwo akĩenda atĩ ona nyũmba ĩyo no amĩende. Tondũ niĩ ndĩ ta mũndũ wa nduthi, ona ningĩrwo nĩ ndĩruta 3% ngatwara, nĩ ndĩtwaraga ngĩmenyaga marigĩrĩrio ma 3% yakwa nĩ ngamĩona kana nĩ ngateithĩka na nyũmba. O andũ marathi na mathĩna mao. Ũngĩthiĩ ta andũ a Mũrang'a benefitagi na kahũa na ngandania, gũkũ ithuĩ tũ benefitagi na komboria nyũmba na maũndũ marĩa meku. Kĩndũ kĩrĩa ro finance bill ĩyo ĩngĩũka ĩkorwo na tarũ ikaria gũkũ arĩa matarĩ titles, nĩ maheo title, mũndũ aikare independent. Niĩ nĩ nguona ũndũ ũcio no ũkorwo wĩ mwega. Rĩu akorwo nĩ toyũ ũrengi wa mbeca cia manyũmba rĩ, ũguo andũ marerwo marengwo rĩ, niĩ hau ndingĩuga mũkono andũ marengwo, tondũ ona mũcara ũrĩa mũndũ araheo rĩ, nĩ arahota gũkorwo akĩmanage atĩ nĩ ngũcĩba ciringi cigana ũna, save ici akĩagũrĩra gaburoti gũkũ na akahota kwĩyakĩra. Tarĩu andũ arĩa othe megũkũ aingĩ nĩ arĩa meyakĩire mĩciĩ yao. Mĩaraho ya mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo ambunge mbunge-inĩ ya bũrũri mekwarĩrĩria watho ũyũ gĩcunjĩ gwa gĩcunjĩ makĩhũraga kura cia kũhĩtũkia kana kũgũithia oro gĩcunjĩ. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.